Mondo mugeni amenye Roho akirie kwambata Chothereirie kaviro Karathimo rũng'aro Wangoro ciarĩa theru Roho akirie kwambata Marori nemoneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro Roho akirie kwambata Chothereirie kaviro Karathimo rũng'aro Wangoro ciarĩa theru Roho akirie kwambata Chothereirie kaviro Karathimo rũng'aro Wangoro ciarĩa theru Roho akirie kwambata Ngai we mũhihi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku
ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, Ngai we muthondeki, we muumbi wa riumba niguo ndagutua nĩguo hihinyĩte ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Muturire-ini Ngai wa muoyo aramũrathima we individual uri waĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe nani kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya thaa ici. Karibu sana na Ngai wa muoyo arokũrathima. Nĩngũmwĩra nĩ verse ĩrĩkũ ĩrĩa Ngai atwendete na rĩrĩa twarĩ ehia, na ndona ibuku-inĩ rĩa Romans chapter 5 verse 8 ĩrauga atĩrĩrĩ, but God shows his love for us in that while we were still sinners Christ died for us. Hallelujah. Ate God showed his love ona rĩrĩa twarĩ ehia, na nĩkĩo Jesũ Kristo atũkwĩrĩire mũtharabai-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo wendo ĩrĩa atwendete nayo. Na Ngai wa muoyo aramũrathima mũno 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 makĩria nĩ kwĩtĩkĩra gũtune kana gũcagũra Theophilus ĩkorwo nĩyo TV yaku ĩrĩa ũkwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much na Ngai wa muoyo aramũrathima. Ndĩrona mathaa makwa nĩ mathiu, tũtigĩtio ndagĩka ithathatũ kana nĩ mũgwanja. Yes, nĩ ithathatũ nĩ amu nĩ ndagĩka 11 na ndagĩka 44. Ngai wa muoyo aramũrathima mũno. My producer akĩharagĩrĩria gũkorwo tũgĩthoma kana ngĩmũtambũra inyuĩ mwakorwo kũrĩa mwena wa Facebook, YouTube, ona inyuĩ mwakorwo mũgĩtũma text cianyu kũrĩa mwena wa thimũ itũ ya studio gũtũkĩra namba ĩrĩa nĩ 0720 444 488. Koguo hope ndũnariganĩrwo na nĩ wakorwo gĩ-text hau. Ndĩmwĩraga ndamwĩrĩire thimũ ĩno na Ngai nĩ akorire wa kũmĩrehe, nĩ ahingirie. Yes, because God's timing is always the best. Mwena wa Facebook itakuoya mathaa mũno. Mũndũ ũgĩtwo wa Timothy Mwakauga, our love towards to our God should not be separated by anything which he created on earth. Romans 8 chapter 35. Thank you. Akashuka gathi na mbere kauga shall tribulation, shall distress. In short arageria gũtwĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩtũ separate na wendo wa Ngai. Athi na mbere na kuga thanks, amen. Merisa Isaac ndani. Thank you so much. Davi Kama kauga watching from Kahawa West, Nairobi. Say hi to all Garden of Deliverance Church, Kahawa West, Nairobi. Ane sawa na makoro makiamukira Ngai ũrĩa othe maratwamũkĩra. Tugaga gũkũ nĩ mũciĩ wa Kristiano othe. Mwena wa Facebook
otogitagirira ona ku my producer niara no arethagathaga Facebook itariganiro Charles Lwagaugato gamona kajira from Nyamira County well standing frequency thegio ningotoragira frequency ya Nyamira ihana Ngai wa moyo kurathima yes mono makiria andu aria magitukoro kuria muna Facebook magituhe kidole kana go show love Ngai wa moyo aramrathima ngona Shiro Murange Mary Size Julia Mwaura thank you Njoki Joyce Wanjiro thegio wa Timotimo thank you mamake Clarice thegio mono George wa Kinada Joseph Mbogua Ngai wa moyo aramrathima mono makiria na itakuriganirwo kuria mwena wa Facebook bado mathamu maingi Mary Wainjiru ni akujirite welcome na Ngai wa moyo arokurathimo ni moderitu onawe ni nyonire text yaku thegio Ngai wa moyo arokurathima mono makiria reke nyone mwena uyu wa TV inyuĩ mwena wa TV muratomukira mwikuria mucii kitore ni atie murakitwira mwe mucii namba ithirete ne ikarikiriria na 629 akajira God bless you so much my sister thank you nawe Ngai akurathime namba ithirete na 285 onawe ndarikia kuona ndomiriri yaku nigukorwo gigucokeria namba yathira ikarikiriria na 823 akauga watching from Thika ni Mary Mwangi Ngai wa moyo arokurathima na namba ikarikiriria na 287 akauga thank you God bless you thank you too God bless you na ntumwendete mono makiria goko thiini wa the Ofilers kegoro gitambura andu akuria YouTube ramenya ni wega kuona ni ati muragitwira mwikwira mwena wa YouTube na Ngai wa moyo agakorwo kumwika maundu mega mono makiria Nancy Kamau ndakuona Nancy Nyambura thank you so much ni moderito nawe ndakuona na ni wakitwira ni wakorwo kiumagara nigo kuroke watch later ne thegio Ngai wa moyo aromrathimo inyuothe muma mwena wa Facebook mwena wa YouTube ona thini wa television yaku Ngai wa moyo arokurathima na hari uguo ri inyuĩ murathi na mbere na kuria kana monthly prayers ni otuku aca ti otuku na ndramwire ringi monthly prayers already waigwo monthly prayers ni kumaanisha ni ya muthenya okorwo tutendikite hari iguru kesha ukamenya ni muthenya yes monthly prayers ndikoragwo iri ya utuku ni muthenya na twakirikio kwiro hari na our dad na our mom Reverend Rachel Wakuri na Bishop John Githiri ati gakorwo iri ya tariki 5 ngicira ni next Friday ni ya mweri tuthiete mweri wa the 8th month of the month mwezi wa 8 na Ngai wa moyo ni agakorwo agiturathimo ndugetikire gutigwo na thutha come so that God can bless you riria gukorwo kirathima andu ake ukaugirio maithori riria Ngai agukorwo kiharuka kugiria andu ake maithori come and give all the problems hari Ngai ni ndimwira hari Ngai gukoragwo na anja ciothe mukoragwo mukiuria hari Ngai ni gukoragwo na ihona na dawa ya mirimo yothe iri ungikorora urwarite koguo ri ndukanage guka muthenya wa Friday thini wa monthly prayers ntorikie kuona ni kuria mwena wa Njathaini Ngomongo the Ofilers Church yes na Ngai wa moyo ni agakurathima ukocemanie na Reverend Rachel Wakuria maybe ni wiriragiria muno kumuona muthenya ucio privilege ukomuone maybe ni wiriragiria gukorwo gicemania na Bishop John Githiri muthenya ucio privilege ukishemanie nake ni no aranirie nake akorwo gutaithia maundu 1 2 3 ni amungai ni amucagurite akorwo gututaithia yes Ngai wa moyo aromrathima muno makiria amathaa makwa riu ni marikia guthira urege tugakorwo tugicemania muthenya wa rucio na muthenya wa rucio mutikariganirwo tukoragwo thini wa kanitha ya the Ofilers Church mwena wa Githurai kia 44 na tukoragwo rucio ni worship Wednesday tukanyitanira hamwe na band ya the Ofilers ni ria include George wa Kinada Bernard ni aingi muno tukagoca Ngai na tugateya Ngai muno makiria
aeni ona tungatiria Theophilus aria mahoteithagio ni Ngai makoragwo hamwe na ithuĩ tugacokeria Ngai witũ ngatho ona wa Mam Reverend Rachel Wakuria na agakorwo kuo muthenya wa rũciũ. Ũkai tuthathaie Ngai, ũkai tuinire Ngai, nĩ amu Ngai akenaga rĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa eyũmbĩire. Bye bye, Ngai akũrarie thayũ. Have a blessed evening. Tumwendete mũno gũkũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na ndũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩ akwendete. Kwaheri. Ni wega Ngai wakwa.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.